ni igongona-ini ria gucokia ngatho riria rigutabanitio ni ceceni ya redio ya Wimwaro mwena wa Runyenjes Embu. Munene wa ceceni ino Pamela Njoki ni oigire ni maguthie na mbere na kunyitanira na athikiriria na gukinyira muingi na njira njega. Turokite tu gucokia ngatho vamwe na ashirika a kanitha uyu na athikiriria yetu na mashambiki yetu othe aria tucemanirie gikaro giki tondu nio matuthikagiriria na nio matumaga tukorwo twi mitambore wa muthenya na tukithie na mbere kumera mathie na mbere gututhikiriria tondu kameme ka Wimwaro FM niko gaikwe nigetha kathie na mbere kumamurikira maundu maria marathie na mbere guku kaunti wana nja ya kaunti. Nake mutungatiri wa kanitha wa Redeemed Gospel Samwel Nginye ni oritie muingi ndugetikire kuhuthirwo ni ateti na maikarage mecemba riria maramukira iheo kuma kuri ateti kuona ati amwe ni mekuruhanitie na maundu ma ugo. Ningiuria wananchi kana andu aria maikagia kura mutigetikire kugurwa na undu wa kureterwa indo cia gwikira ta nguo iria nyingi itakoretwe ikiuma kundu kwega imwe ni ikoretwe ikirutirwa magongona ma uganga nigetha mundu ucio wanavoretwe mbica nguo ricio atuike wa gwitikirika ni andu. Igongona riri rigutabaneirio kanitha-ini wa Redeemed Gospel iri ta njira ya gucokia ngatho na kunyitanira na athikiriria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo wa Ngeci wa Kagure.